that we needed to go and clear with the tech. That's not the actual process. And of course, you understand it based on the sensitivities about procurement, public procurement. So that we also present to an individual independent of the evaluation committee at the same time. But in terms of checking on facts, that here you said that there's full pagination, as we are not finding it, or serialized pagination, those facts are checked during the review that can take a week or two. I hope I have responded, Chairman. Yes, proceed to the second question. Then you ask whether we discussed or we also discussed with the coordinating team at the National Treasury. Yes, that is the focal point. And whenever we are going to review under KEMSA, noting that they procure on their behalf, we notify all relevant parties because they have a whole unit there. We notify them that we will be undertaking a review. The evaluation report has been shared with us. And during the review, if we find any issue that we need to clarify with them, again, we will go back to them. So that's a standard again process that we undertake. Senator Chimera. I don't have a question to the agent. Perhaps I can ask mine to KEMSA, if allowed. I think we allow members to ask if they have first to Global Fund agent. Though, Chair, perhaps I lost the flow with Francis. Francis is the name, yeah? On your question, I don't know whether it came out clearly. The question was very specific and direct, whether the local agent met with the tech. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya kire thiini wa kamiti ona ni agukirumanira na maria magukiyumiria thiini wa ngukumio iria irikanaga ati kwahotekeka ciringi bilioni 3.7 hihi ni cia ugumirio no tugukimenya na ni turikimenya riria uthuthuria uyu urikirikirira. Reke tuthie kuria kaunti-ini ya Embu tunyitane na mwandiki witu Dennis Fundi uria uratumenyithia ati kamiti ya ithurano na mihaka IEBC nirarugamirira ithurano cia arutwo thukuru-ini wa Joyful Kids town-ini ya Embu aria marathura atongoria matiganite thukuru-ini ucio. Muoroto munene wa unyitaniri uyu wa thukuru uyu na kamiti ya IEBC ni kuhariria arutwo maundu-ini megie ithurano na utongoria miaka yukite. Dennis Fundi, angikorwo ni urakejigua no utumenyithie maundu magibangitwo atia na ni atia maragikwo hihi na njira ya gugithomithia arutwo acio uria mangigika ithurano riria marigikura. Nwega mono Kimani wangu jiri studio na togwa uga kavindari gaka ni thini wa sukuru wa Joyful Kids kuria arutwa thukuru yo akuma grade 1 ginya grade 4 marathura atongoria arema gukorwo magimatongoria gwa kavinda ka mwako mwena ndo mwanya na kithurano giki ni ati kirugamirire ne kamiti ya ithurano na mivaka ya IEBC na mbuge komeria mathari mathaa 3 mairo koniria arutwa ya mambiririe gwikia kura togwa na avanire ni thini wa gituo kimwe kia wiki wa kura na kiria tayari kia kura mareketie gwikia kura na kamiti ya ithurano kana makarani kamiti ithurano niko maratara kura niko mabate kurenganira maumerera ma ikiririkana gwa kirathi kugo kwina ituo inya cia wiki wa kura kwina grade 1 kwina kituo kia grade 2 kana grade 3 na grade 4 kugo kuna njira nguvi kwina ituo inya cia wiki wa kura na kugo no kombetekeria ngurengeraniria na returning officer wa giciko bunge kia Manyata urira rugwamirite kithurano giki uria ni Caleb Makonde niko twende kumenya ringi nimeterereterere kuru makoretwo magiturumiria kuma kithurano giki ciambiriria mwakari wa ciambiriria ciumia 3 thiru na kogono kombetekeria Caleb ningeomba tu niruhusu kidogo nizungumze na wewe. Tunao kwamba kama IBC nasimamia uchaguzi hapa hivi, labda ni mpangilio upi ambao mmekuja nao na ambao umekuwa mkizingatia tangu wiki 3 tangu sasa kwa muda wa wiki 3? Asante bwana Bundi. Kwa majina vile mmesikia, mimi naitwa Caleb Gekonde, ndio nasimamia eneo la bunge Manyata constituency as a returning officer. Na kwa wiki 3-2 hivi zimepita tulialikwa na the school management ya Joyful Kids School tukuja kusimamia uchaguzi wa student leadership. Na tukaanza mipangilio. Tulipokuja tuliwaambia ile tunahitaji ndio tusirikiane na tufanye hii kazi ikuwe ya mafanikio sana, aswa kwa wanafunzi the young ones kutoka grade 1 to grade 4. Tukakuja tukakuwa na kikao nao vote education. Kwa vote education lengo letu kuu tulikuwa ni kuwafunza
waelewe vile wanaenda mark the ballot papers. Ya pili, yale wanazingatia sana sana the best qualities ya viongozi wenye wanayochagua. Kwa nini tunafanya hivi? Tunashukuru kwanza the school management kwa sababu at the young age, hii miaka wakiwa wadogo, na ikiwa tunawafunza vile wanafanya uchaguzi, vile wanafanya campaign, vile nomination inafanywa, inawasaidia sana kwa maisha ya baadaye. Hao ndio watakuwa viongozi wa kesho. Hao ndio watakuja kuchagua viongozi wa kesho. Na ikiwa kama umepata mafunzo kama haya, inakuwa ya manufaa sana na inawasaidia maisha ya baadaye. Tutakuwa na viongozi wenye wanafanya informed decision vile wanachagua viongozi wao. Shukran sana. Ucio ni returning officer uria arakoretwo rugamirite kithurano giki, na nwega ngoro ngitariria kuma kiamberia mathare mairoko mundu kindu kiambere murutwa kurumagiriria ni gutonya atonya ava kuvitukira murango uyu ni akoraga karani ava uria koragia kana ritwa ria thini wa register ya sukuru kugo kingi kithurano gia kawaida kana kiria twese angikorwo kana ritwa ria thini wa ibukuria wiki wa kura kuma vau ria rorua rigikanjwa aonekana niguo ndagacoke ringi gwikia kura, na kuma vau akithia kina vewa maratathi maria mena nginya maretwa na mbisa cia aikia cia aria mararugama kana aria maravuranira ituritiganite na togworona ni acio, na ringi akithia vare thini wa booth ewenga akithia gikia kura na muthiare kana coka ringi akinaikia angikora thura president tondu gukuma na thura president acoke ikie thanduku riria president na kumavu akiuma akina korona wa bakorangi niguo ndagatuike wa gucoka rita ria kairi wikia kura, na kugo no kompetikiria ngorengeraniria na mwarimu munene wa cukuru uyu niguo kwenda kumenya ni matukira magwika mchunjo kuma mamberirie ithurano kuma mamberirie kampeni miaka mieri sima ithatu thiru mkifanya mchunjo, labda nini hasa mlikuwa mnazingatia mkifanya mchunjo ili kupata wale viongozi ambao watakuwa nasimama ama watakuwa na wania nyadhifa tofauti, na labda tuambie ni nyadhifa gani ambazo walikuwa nasimama? Okay. As Joyful Kids, we were basically mostly we were looking at their moral values, how they stand for them. We were looking at how hardworking they've been in class, because we could not allow someone who was a president, yet they're misbehaving in class, they don't do their homework, they don't send to the teacher. So we're looking at things basically like that. Then the positions they're running for, we have a president who has his running mate or her running mate, the deputy, we have a class governor, we call it a small county, and we have the CECs, head of education, head of food, head of nutrition, head of social studies, social welfare, and head of sports. Yes. And maybe as we know, elections, there is a winner and a loser. Have you taught them about conceding defeat? Yes, we have. We actually had, IBC had come and did a civic education on them, and they were advised about winning and conceding. The children are prepared psychologically about it. They have already written their conceding speeches, and they already have their winning speeches. Wow. Renge ngorangeraniria na murutu omwe, starting with your name, the position you are running for, and maybe are you looking forward to win? And if you win, what is one thing that you're going to do for the school? I'm going to make sure the class will have respect and it will be disciplined. Mm-hmm. I'll make sure the class will have a lot of respect and discipline. And in case you lose, are you going to concede defeat? Yes. Wow, this is beautiful. Then maybe I speak to a gentleman here, starting with the name, the position you're running for, and maybe what is one thing that you're going to do for the school if you win the election? My name is Ryan Jabali, and today we were doing the elections, and I'm happy that we are doing it, and I hope that I'll win, because I'll become the best deputy president, and I will serve justice, fairness, and equality. My name is Nadia Ndurumeni. I am currently running for the chair of president, and as you have heard from my running mate, he'll be the best deputy president, and if I win the elections, I promise the environment will be safer and kinder to everyone. Thank you. Wow, ningenda kwarandiria na rutwaya on the guorona ni andu mararugama itwitiganite within 30 seconds, starting with your name, maybe what your position you're running for, and maybe what you're going to do for the school. My name is Zahira. I want to be the deputy president, and I will work with the elections went well, and may the best win. I will work with the school, help those who struggle, and also we'll start going to the library more and more.
Okay. Na njira nguvi gwane aruto cimararugama ituro itiganite na ni wega makorwo makiorithwo maundu megie utongoria na ithurano ikiririkanaga andu tatu twamenyire uvoro wigi ithurano twina nderu na koguo ndu no kubata kumatethia ringe kwerwa uria utongoria bati ukorwo kitwarithwo na mbere wa buru na ringe mundu acindwo no bati gukora gitikira maumirira ma ithurano kuma guku kaunti ya Embu ni racukia mwaro kwa studio ni Peter Dennis Fundi muno Dennis Fundi kuma kuria kaunti-ini ya Embu ona ni undu wa gukihithuria ati we wamenyire uhoro wa githurano wina nderu ni ngatho muno na tugukwihoka ati arutwo acio ni magukimenya na makigie na kumenya bata wa gwika ithurano guku bururi-ini twanaigua na riria riothe bururi ukugweta uhoro wigie ithurano andu aingi ni mahahukaga na mageciria maundu maingi na koguo no njira njega na ngukihoka gutiri aria magukiregana na moimirira na angikorwo ni magukiregana ndikiwe kana kwina mitaratara iria yareirwo ya gugithie igoti-ini na igoti-ini ria rimu kana ni ria reke twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu mehariria ma kigomano kia utamburukia wa mahinya kia mwaka uyu no marathie na mbere riri gutigarite thikũ 20 tu kigomano giki kiambiririe thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu iri mahenya-ini ma kurekereria maundu maria marabatarania mbere ya kigomano giki kiria gikahanika kiharo-ini gia Kipchoge Stadium na Eldoret Stadium niguo kuhota kwamukira ageni aingi aria maratanya gugekinyia kigomano-ini giki riu mwandiki witu Dan Wanga ni hariirie gutumenyithia ni atia mehariirie maya mahana na Dan agikorwo ni urakijigua no gitumenyithio na muoroto wa kigomano kia mwaka uyu ni uriko thiini wa maundu megemainie na utamburukia wa mahinya. Ni wega muno itanaria uhoro wa muoroto ni urakiona thutha wakwa ni kugemia tauni ule kurathie na mbere na nyumba nyingi cia onjorithia meritwo mahote gucihaka rangi na magithondeke wega niguo ageni magikinya guku makione gwi guthaka muno ni maundu maria marathie na mbere gwikika thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu gugithie na mbere kugemio wega niguo ageni riria magukaha thiini wa kigemano kana kigomano giki matikahote kuona ta kwina ugaruruku wa kana giko thiini wa tauni ya Uasin Gishu na gutuika onjorithia ni mahotete kurehe thina nini makiuga imandika ciao ni ciarutirwo no gukinya thaa ici maundu macio ni mo marathi na mbere kugemia tauni uguo ndina ule urugamereire kigemano giki. Waziri, karibu sana, uweze kutuambia majina yako na uweze kutuambia maudhui ama theme ya mkutano huu utakuwa gani na mmefika wapi kufikia sasa? Anza na majina yako. Okay, asante sana Wanga. Kwa majina naitwa Elijah Koskei, mimi ni waziri katika kaunti ya Uasin Gishu ambayo naongozwa na gavana wetu Jonathan B. Chalilim. Maudhui nini madhumuni au the theme is 10 years of devolution, the present and the future. Hiyo ni the theme of the devolution conference. Umeweza kufika ni asilimia ngapi saa hii ukiweza kuangalia? In terms of preparation, mipango yote imefika almost it is above 80%, na tunaendelea vizuri na tunaamini kwamba ikifika maybe the beginning of August tutakuwa tumemaliza, tukingoja tu wageni wetu wafike. Na hiyo sherehe au kongamano hilo litafanyika tarehe 15 mpaka tarehe 19 mwezi wa 8. Na katika mpango zetu zote tunajua kwamba wakati wageni wakifika au unapotarajia wageni unajaribu kutengeneza boma. Hapa mahali tunasimama ni headquarters ya Uasin Gishu County. So tumetengeneza vile unaona, tumeng'arisha, tumeweka rangi, the building tunafanya renovation. Tunajua kwamba wakati huo tutakuwa na wageni wengi sana, ma-governors, ma-senators, na kwamba President of the Republic of Kenya Dr. William Samoei Ruto ambaye pia ni mkazi wa hapa hivi na alisaliwa hapa hivi atafika na atakuja kuongelesha watu wake. Na tarehe 16 siku ya pili tutakuwa na honorable former prime minister Raila Amolo Odinga, na siku ya 3 tutakuwa na deputy president Rigathi Gachagua. Na kuendelea kusema vile tumeprepare hapa hivi, vile unaona hapa hivi haikuwa namna hii. Vile unaona hapa hivi tumeweka car park vizuri sana, tuna canopy, modern canopy, na huko mbele huko karibu na barabara tumeweka nyasi,
na tumepanda nyasi na tumefanya landscaping. Kila kitu sasa ni sawa, na tunaamini kwamba wageni wetu watapofika wataona kweli tumefanya kazi. Na kiwanja yenyewe huwa ambayo tutafanyia kongamano hilo inaitwa Sports Club Eldoret, na huko tayari enhance security, tumeweka perimeter fence ili tukue na milango ambayo wageni watatumia na mahali wageni wengine watatumia na magari. So tumeweka hiyo kuhakikisha kwamba kila kitu tutakuwa mzuri, na tumeweka flashlights mbili katika hiyo uwanja au ua ya Sports Club. Tumeweka 2 flashlights, na nyuma yake kuna shule inaitwa Hill School Secondary na Primary, tumeweka another flashlights. Hiyo ni kuonyesha kwamba tuko prepare security wise, na tunaendelea kuongea na county commissioner na wakubwa wote wa security tuhakikisha kwamba siku hiyo kutakuwa na security ya kutosha. Na hapo maji tumeweka maji kupitia kwa Eldowas, maji ni tele na hii itakuwa na upungufu wowote. Na tena katika kiwanja ya Kipchoge Keino, uwanja huo tumeitengeneza vizuri. Kwa vile siku hiyo tunasema kwamba wageni watakapofika tutakuwa na michezo mbalimbali, na governors watashindana wenyewe na masenators. Kwa vile tutakuwa na masenators 47 na governors 47, so watakuwa prepared kukimbia na mawaziri kutoka kaunti nyingine wakimbia na wengine, na people with special needs pia watakimbia siku hiyo. So tutakuwa na mchezo, itakuwa ni furaha kuona kwamba devolution imeleta furaha katika hii county, kwa vile services imepelekwa closer to the people. So kila mtu anafurahia devolution, na hii devolution itakuwa ni ya kwanza, inaitwa biennial. Hii biennial sasa itakuwa ikifanyika every 2 years. In the past ilikuwa inafanyika every year, na ikaonekana kama ni every year inakuwa ni vigumu sana kujua kwamba mwaka jana tulifanya nini. Lakini so kwa wisdom ya COG, Council of Governors, wakaona waja tufanye after 2 years ili tupee nafasi mtu afanye ile kazi alikuwa anataka afanye, alafu ikifika 2 years itaonekana hiyo kazi imefanyika. Mwisho kabisa, malazi kuhusu kulala na maamkuli. Malazi tunasema kwamba hapa hivi Eldoret tuna vitanda 1500 imehesabiwa, na wageni ni 10,000. Hiyo ni kuonyesha kwamba tuna upungufu wa 5,000. Kwa hivyo tukasema wacha tuende kwa majirani. Wageni wakifika wanaenda kwa majirani. So tukaenda Elgeyo Marakwet County Iten headquarter, wamesema wana vitanda. Tukaenda Nandi County Kapsabet wana vitanda. Trans Nzoia jirani na wana vitanda. On average kufika huko ni kilomita kama 30 kilomita, so it is very near. So tumesema kwamba tushikane zote watu wa NOREP, North Rift Economic Block, tunashikana pamoja kuhakikisha kwamba hawa wageni wetu hawatakuwa na shida wote. Kwa manguli chakula hapa ni tele. You know, this is the basket of food in the Republic of Kenya. So chakula iko mingi sana. Sawa, asante sana waziri. Ni wake igwira mwiroreri macio ni maundu marathi na mbere thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu. Ugiuka ni ukuona handu ha gukoma, ni ukuona gia kuria, na ni ukuhota guceranga ukione uria bururi mweneno ya Eldoret ikihana. Ndie na maingi kuma kaunti ino ya Uasin Gishu, tiga gucokia studio. Ngatho muno Dan Wanga kuma kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu mwena wa Eldoret, mugithii na mbere na mehariria mwena ucio makigimainie na kigomano kiu kiria ni kia mbere rungu rwa President William Samoei Ruto na mucie kwao no kou, na koguo ni gugikorwo ari igongona riega gukorwo rigitwarwo mucie gwa president kwa rita ria mbere kuma akiingira. Reke tuthie kuria kaunti-ini ya Nyeri, kiama kia arutani a mathukuru ma andu kiumbe kaunti-ini ya Nyeri mari na mucemanio kwariria hathara iria mathukuru maya mathiete ni undu wa mirurungano ya ngwataniro ya Azimio. Na mwandiki witu kaunti-ini ino Wahu wa Ngugi niwe uratumenyithia icio ciegimainie na hathara iria mathukuru maya mathiete. Angikorwo ni urakijigua Wahu, arutani aya marauga atia gukinyiria riu?
Nĩ ngatho Kimani wa Ngũnjiri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthĩ ũguo wakorokera mũrũrũ wa Kameme TV ndanyitanĩra na arutani a mathukuru ma andũ kĩũmbe kana KPSA arĩa magakorwo magĩikara thĩ kwarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ndĩrenda kwaranĩria na director wa thukuru wa Ndima Kanini Lincoln Njogu, na rĩngĩ Njogu ũtwĩre nginyanagia na rĩu kana mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ kuo last week ciana nyingĩ nĩtuonire citagũthiĩ thukuru kaunti-inĩ cia Nairobi na Mombasa. Hihi nĩ mũrakorirwo mũrĩ affected inyuĩ mũrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ macukuru-inĩ ma private? Ithuĩ twĩ gũkũ ũmũthĩ gũkũmithia haswa maandamano marĩa makoretwo kuo, ũkĩrora atĩ ciana citũ katiba nĩ yugĩte nĩ irĩ right ya gũkorwo igĩthoma, na thikũ icio ciatĩrire ũngĩ-convert mathaa macio harĩ mbeca nĩ ũkuona nĩ twateire future nyingĩ mũno ya ciana icio. Koguo ithuĩ nĩ turauga ona korwo gũkũ tũtiatwĩkire very direct, ciana citũ ciĩna guoya, aciari mena guoya, ũngĩrora ta ithuĩ twĩna cukuru ciĩna boarding. Koguo nĩ tũrahoya na njĩra nene ũhoro ũcio ũthire, tondũ maandamano mekuma kũu mokĩte gũkũ nginya matũra maitũ ma Mathira, na ũkore atĩ nginya ngari citũ gũkorwo igĩ-transport ciana ta rĩu rĩngĩ ũtwarĩte ciana Nairobi nĩ ũkorwo ũkĩ-victimizwo nĩ kũrĩa umĩte. Koguo ithuĩ ta private schools nĩ tũrahoya ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩthira na njĩra yothe. Thengiũ mũno Njogu, reke njaranĩrie na mwarimũ ũyũ wa kĩni gũtwĩra rĩtwa rĩaku na thukuru ũrĩa ũrĩ director waguo, ũcoke ũtwĩre hihi gũkorwo mũrĩ affected indirectly, aciari marauga atĩa na inyuĩ ta arutani hihi mũrakorirwo mũkĩhandle situation ĩyo na njĩra ĩrĩkũ? Njĩtagwo Geoffrey Kariuki wa Gĩchohi, cukuru ngoragwo kũrĩa Kieni East sub county, cukuru ĩtagwo Mugumo Green na nĩ harĩa area ya Kĩmahũrĩ. Kwenda kuga ũndũ ũyũ nĩ ũtũhinyĩrĩirie na njĩra nene, na noguo tũmĩte nginya tũke mũcemanio mũnene tũkĩte gũkũ wa directors othe a county ĩno, nĩ tondũ oro mũndũ nĩ araigua arĩ mũhutie nĩ mũgomo ũyũ, especially aciari nĩ marĩ na thĩna mũnene mũno, tondũ matiretĩkia atĩ ciana ciao nĩ secure, tondũ one gũtirĩ security tũhetwo na ciana irĩ thĩinĩ wa cukuru, na ciana ici nacio no ciguĩte atĩ kũrĩ ciana ingĩ cionete thĩna nĩ through mũgomo ũyũ ta Nairobi ona kũndũ kũngĩ, tia ngasi igaikagio ikaingĩra nginya cukuru thĩinĩ, igakora ciana kũu na ikakua, ciana imwe ikarwara na ikona thĩna mũnene mũno. Rĩu ũndũ ũcio ũtũmĩte nginya na gũkũ thĩ kũrĩa kũrerwo atĩ gũtirĩ na mũgomo ũhana ta ũrĩa ũkuo mũnene mũno, tondũ ciana itirathoma. Ũgũthiĩ gũkagora class ta ya ciana 20 ũrakora ciana iratethi cukuru no ciana igĩrĩ tu, kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ gwakorwo nĩ ciana 30 iroko ciana 5, tondũ aciari aingĩ nĩ maraigua guoya, na ithuĩ tũgĩci transport no tũrorio nĩ aciari aterĩ security ya ciana ici rĩha mũngĩcemania na andũ acio marĩ na mĩgomo rĩ mũngĩka atĩa. Koguo tũkaigua twĩna guoya na nĩ tũraigua tũtarenda ũndũ ũyũ, na nĩ ũndũ tũreheire hathara nene mũno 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 mũno, tondũ ithuĩ kĩrĩa twendagia thĩinĩ wa cukuru citũ nĩ production. Tũngĩkorwo tũtirathomithia ciana, ithuĩ tũtirĩ na production twĩnayo, na production ĩyo twamĩka kĩmathabu ĩroka hathara nene mũno mũno. Ona ciari rĩu makĩnyĩte gũtũria tondũ ciana irĩ gũtĩra cukuru thikũ nyingĩ rĩ tũkarĩha mbeca oro iria. Rĩu tweka mathabu macio rĩ tũkona twambĩrĩria rĩu conflict nginya cia maũndũ maingĩ na ũhoro wa mbeca. Koguo twenda kuga ũndũ ũyũ nĩ tũraregana naguo na gũgerio na njĩra ciothe iria ingĩhotekeka ũndũ ũyũ ũrũgamio na ũthire, tondũ tũmenyete nĩ interest cia andũ ene arĩa marambĩrĩria ũndũ nĩ interest ciao kĩũmbe, ti bũrũri maratetera. Koguo tũngĩhoya ithire. Tukĩrĩkĩrĩria rĩtana rĩaku kũrĩ thirikari na rĩngĩ kũrĩ arĩa maragĩtabania mĩrũrũngano ĩno nĩ rĩrĩkũ? Rĩtana rĩakwa rĩngĩkorwo andũ othe metĩkĩre thirikari nĩ yathurirwo na ĩrĩ gĩtĩ-inĩ na nĩ constitutional, metĩkĩre ĩthiĩ na mbere na wĩra wayo, tondũ na ihinda rĩrĩa ĩrutĩte wĩra rĩ rĩtikinyĩte rĩngĩhota kũ-assess mũndũ kana nĩarutĩte wĩra kana ndarutĩte. Koguo tũngĩhũthĩra ũndũ logically nĩ atĩ andũ acio ndũngĩhota kũ-assess ũngĩkorwo very fair, na to be very fair enough let them be given time, nĩ maheo ihinda na ũhoro wa mĩgomo ũthire na ũthire. Director Kimani wa Ngũnjiri na mwĩroreri wa Kameme TV, mũcemanio ũyũ ũrehete hamwe makĩria ya directors 50 a mathukuru ma andũ kĩũmbe gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kwambĩrĩria Kieni karĩkĩrĩria nginyagia gĩcũa-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathira gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na rĩtana rĩao nĩ kũrĩ thirikari ũguo agĩkorwo akiuga mĩrũrũngano ĩno ĩthire kuona nĩ mara affect ona gũtuĩka matirakĩ affect directly ta arĩa marĩ kaunti-inĩ cia Nairobi na Mombasa, marauga nĩ marahutia kana nĩ maraigua makĩhutio na njĩra itiganĩte. Na koguo Kimani wa Ngũnjiri niĩ nyambĩte hema ciakwa gũkũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mũcemanio ũrathiĩ na mbere gũkorwo ngĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa mũcemanio ũgũkorwo kana maũndũ marĩa magũkorwo makĩyumĩria mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. No kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũcokeria mwaro mũhuri wakwa wa mbica hetagwo James Maina na nĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ kũrĩ we Kimani wa Ngũnjiri.
Nĩ ngatho mũno wahu kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri ũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mateta macio marakĩrekererio nĩ arĩa makĩrũgamĩrĩire gĩthomo na makĩria thukuru cia andũ kĩũmbe, na nĩ mwĩhoko witũ atĩ ona maũndũ maya makĩgemainie na mĩrũrũngano nĩ magũkorwo magĩthira. Nĩ twetereire atĩ kamĩtĩ ĩrĩa yakĩrĩ ya kwarĩrĩria maũndũ ma ũiguano na mũno mũno mwena wa Kenya Kwanza nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri wona cianda thaa 7 na koguo nĩ tũgũkĩeterera tũkĩigue kana hihi hahota gũkorwo na kamweneni. No kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kaunti ingĩ iria tũtahutĩtie nĩ ũndũ wa kumwĩroreri wa Kameme TV. Ũrerorera Kameme TV. Kiumia mweri 30 July, Kameme kayoka muingi na Kameme TV tunyitanire na ndungata ya Ngai Karago wa Muraya nituragwitira igongona ria gucokia ngatho akilaunch nyimbo ciake kuria Royal Stadium. Karago niaimagaritio ni nguthi cia wuini bururi-ini, atungatiri, atangathi megatu na atongoria thirikari. Ni Sunday tariki 30 July, Royal Stadium. Koigera ni free. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621#. Nĩ ngatho o rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Nĩ tabarĩra ya Ndurumeni, ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩhunguraga thĩinĩ wa matũra mothe na kaunti citiganĩte tũgĩkũmenyithia ũrĩa na rĩrĩa maũndũ marahanĩka tũkĩnyitana na andĩki aitũ a mohoro. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na gũkũ thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa kũgirĩrĩria andũ gũthererio. Hihi nĩ mũndũ kana mũndũ angĩgwa maĩ-inĩ maingĩ nĩ ũteithio ũrĩkũ abatie nĩ kwamũkĩra nĩguo gũthaitĩrwo kana gũthaitĩra muoyo wake? Mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ anyitanĩire na ũmwe wa arutani nĩguo gũtũthomithia maingĩ megiĩ ũrĩa mũndũ angĩhonokia muoyo wa mũndũ. Hihi mũndũ ũgwĩte maĩ-inĩ wa Njeri, no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũthereria nĩ maũndũ ta marĩkũ ũguo hihi mangĩgĩkwo angĩkorwo mũndũ nĩ agĩkora hatĩka-inĩ ta ĩyo? Thegio Kimani wa Ngũnjiri noguo akĩkorwo kiuga tũkĩrĩ barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, na ũrĩa mũhũri wakwa wa bicara ikorwo ĩkũine tũkĩrĩ na ciana kuma mathukuru matiganĩte hihi magĩũkĩte kũnyitanĩra nĩgetha makorwo magĩthomithio maingĩ maũndũ maingĩ megemainie na ũhoro wa gũkorwo gũgĩthererio nĩ maĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thĩ yothe ĩrakorwo ĩkũngũĩra ũrĩa mũndũ angĩgitĩra kumana na gũkorwo agĩthererio nĩ maĩ, na ciana ici cigũgĩkorwo cigĩthiĩ thĩinĩ wa thukuru ũmwe thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru magĩkorwo magĩbundithio maũndũ maingĩ megemainie na gũkorwo mũndũ akĩgitĩra kumana na gũtherera kwa maĩ. Na kaunti ya Naikuru nĩ imwe ya kaunti iria cigĩkoragwo cigĩkĩgũmĩrwo nĩ ũhoro wa gũtherera kwa maĩ, na ũgakĩona ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno gũkorwo magĩthomithia ciana na gwata andũ agima maũndũ megemainie na ũhoro ũyũ wa maĩ. Hihi twetereire ũrĩa ũragĩkorwo akĩmabundithia ũhoro wegemainie na maĩ, tũkamba kũnyitanĩra na ũmwe wa arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ hihi akorwo agĩtwĩra nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo agĩcagũra thukuru yake gũkorwo ĩmwe ya thukuru iria cirakorwo cigĩthomithia maũndũ megemainie na maĩ. Njĩtagwo Andrew Kahũngũ wa thuku, nĩ niĩ manager wa cukuru ĩmwe haha, na cukuru ici cinyitanĩire ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũthenya wa kũrũmbũiya andũ arĩa mathereragio nĩ maĩ. Gũtherera nĩ maĩ nĩ gwĩkĩkaga no kũrigĩrĩrio, na kũrigagĩrĩrio atĩrĩrĩ ciana igabundithio gwĩtubĩra. Kwoguo rĩ ciana ici cigĩmenya gwĩtubĩra rĩ gũthererio kwa maĩ rĩ no kũnyihanyihe thĩ yothe. No nĩ mũthenya wa kũririkana ũguo andũ nĩ mathereraga no mage gũtherera angĩkorwo no memenye gwĩtubĩra.
na handi na coach wakwa uria mabundithagia gwitubira. Thank you. Hihi Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngoro ngĩnyitanĩra na ũmwe wa arutani wa maũndũ maya megemainie na ũhoro wa ũthereri wa maĩ wa kuma kwa Kenya Life Saving Federation, hihi akorwo agĩkwĩra hihi kana agĩkorwo agĩtwĩra nĩkĩ gĩtũmĩte akorwo agĩkorwo mstari wa mbere kana njĩra-inĩ ya mbere ya gũkorwo agĩthomithia. Labda tuanze na jina lako na utuambie kwa nini haswa uliamua kufunza watoto na watu wazima kuhusiana na kujiepusha kuzama kwa maji? Mimi naitwa Sally Njeri Ndiri. Mimi ndio coordinator wa Nakuru na Secretary General for Kenya Life Saving Federation Kenya. Nilianza kufunza watoto wadogo kuogelea kutoka kitambo hata nikiwa mwanafunzi, na nilifurahia hii kazi sana. It's my passion, na napenda kufunza watoto wadogo plus adults ndio waweze kujisaidia kwa maji. Maji is a dangerous place, water is dangerous, but if you enjoy it inakuwa kitu kizuri sana ya kuwa pamoja nao. Pia nilianza kitambo, I think niko kwa hii field for 43 years now. So I'm not very young, but I'm still a diver, na bado ninatoa watu kwa mto, kwa swimming pools, wherever. Na napenda hawa watoto pia wachukue hiyo jukumu ndio wakuwe kama mimi siku moja, ndio waweze kufanya hii kazi ambaye ni ya muhimu sana. It is a disaster in the whole world, na tunatakiwa tusaidie wananchi wote wa dunia yote. Nimefurahia, asante. Labda unaweza tuambia ni watu kama wangapi Kenya nzima wanaendanga kuzama kwa maji? Kenya labda sina the exact data, lakini kwa mwaka tunaweza pata almost like 2,500, which is hiyo ni namba kubwa sana. Haitakiwi, na ndio tunasema leo ni Drowning Prevention Day. Ni siku ya kukataa watu wazame. Kimani wa Ngũnjiri nĩ wagĩkorwo kĩiguĩra na nĩ tũkĩathiĩte na mbere na gũkorwo tũkĩnyitanĩra na ciana ici tũgĩthiĩ thĩinĩ wa nginya swimming pool ĩmwe, tũgĩthiĩ tũkĩonio ũrĩa andũ magĩkoragwo makĩgitĩra kumana na gũkorwo hihi gũkorwo makĩthererio nĩ maĩ. Ũkĩmenya atĩ kaunti ya Nakuru nĩ kaunti imwe cikoragwo na njũĩ nyingĩ kana lakes nyingĩ. Tũkĩrĩ na Lake Nakuru, Lake Elementaita na Lake Naivasha, na hihi ngogorirwo ngĩkwĩra atĩ kaunti ya Nakuru hĩndĩ ĩrĩa gwagũkorwo gũkiura mbura nene andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩthera. Koguo tukona ũyũ nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ wa bata andũ gũthiĩ na mbere gũkorwo magĩbundithio maũndũ megemainie na gũkorwo magĩthererio nĩ maĩ. Reke ngũcokeria mwaro Kimani rĩakwa nĩ Wanjeri wa Karugi kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩ ngatho mũno Wanjeri kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru, na ũkĩngeithanĩria nĩ ngwĩraga na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Subukia nĩkuo tũgĩkoragwo tũkiumĩte. Reke tũthiĩ harĩ ndeto ciĩ haha, na nĩ ndeto ciĩna gũkenia mũndũ. Muthako wa koho ndeciria nĩ ndagũgweta wega. Muthako wa koho nĩ muthako ũrĩ ngumo bũrũri-inĩ wa India, na nĩ wa kerĩ kuma kwĩ muthako wa kabadi. Muthako ũyũ nĩ wambĩtie kũgĩa na mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa andũ rĩu marethomithia gũthaka muthako ũyũ. Mwandĩki witũ Christine Musa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado rĩu nĩ aratũmenyithia ici ciĩgiĩ muthako ũyũ. Christine, angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua, muthako ũyũ nĩ ũrakĩiguĩkana wĩna marĩtwa mageni, marĩtwa maragĩtaũka kana magakĩgwetwo makaiguĩkana tarĩ thiomi, no tũmenyithie mũno mwĩgiĩ muthako ũyũ. Thengio muno, na ĩmwe kwa ĩmwe nyitanĩre na coach wa muthako ũyũ wa koho atũtarĩrie hihi koho ni muthako ũrĩkũ. Karibu coach, anza kwa jina lako. Tunaona tayari mchezo huu unaendelea, lakini watu wengi hawauelewi huu mchezo, lakini ni mchezo ambao umeucheza hadi nje ya taifa. Huu ni mchezo gani? Nĩ thengio muno. Kwa rĩtwa nĩ Simon Bogua, de coach wa muthako wĩtagwo koko, na ndĩrĩo mũrũgamĩrĩri wa Federation Office Data Vice President, na no njuga muthako ũyũ tũtikwĩta koho, wĩtagwo kwa rĩtwa rĩrĩa rĩtĩkĩrĩtio ta koko. Koko nĩ rĩtwa riumĩte mwena ũrĩa wa India, na nĩ muthako ũkoretwo ũgĩthakwo nĩ kabira ya Kĩhĩndĩ, na nĩ ũthakagwo hĩndĩ ĩrĩa mena thigũkũ ciao cia Kĩhĩndĩ. Na kwa kuhĩ ũtoguo ũrona mwĩroreri, nĩ ũrona athaki makĩgeria kwĩgereka na ũrĩa muthako ũyũ ũthakagwo. Kĩharo gitũ kwa njĩra nguhĩ ingiuga gĩthimi kĩaguo ũkoragwo wa 27
maita ma 16 kwa warie. Kiharo kienyewe nigikorwo kiritwo micoro na coka otoria ubamakaga iwanja ire ingi ta kia mubira kana ona kia volleyball. Na uyu ni muthako tahuthiraga igiuga indo ingi cia kuthaka naguo ta mubira kana ki tiga tu o itinge igire tukoragwo nacio, na itinge ici cihuthiragwo teta muhiano wa kindu gikwenyitirira kana ukigeria kugaruruka. Otherwise kumania na hau we wagirirwo mwita timu igire mukorwo ugitengeria mwenzako wa opponent nigetha uhote kumuruta ija ya kiharo thutha wa ndagika 9 ungikorwo ni muthako wa andu agima kana aria twitaga na githungu junior team mathakaga ndagika 7. Gwiciria iyo niyo tutaririe hihi guku Kenya muthako uyu uratwira ni muthakite nginya nja wa bururi, no ni muthako uroneka ndoiyukitio ni andu aingi na andu matirata uko muno. Hii uthakagwo na timu ya andu aigana uguo? Okay, ni wega muno. Reke njuge muthako uyu otoguo rona kwa muthe turamuonia muhiano na athaki anini, no o timu yagirirwo ni gukorwo na athaki 12 of which andu 9 nio magirirwo ni kwanjia nigetha andu 8 hari kiharo gitu guo gikorwo gicoretwo ri mekwanjia makoretwo mainamireire otoguo rona athaki akwa marainamirira gatagati wa kiharo nigetha agakorwo kwa githungu tugaga go squat. Riu andu 8 ni makorwo masquatite na wa 9 agakorwo arugamite muico-ini wa haha gitingi kiri nigetha anjiriria kutengera akanjia kuhutia ario squatite akoya kanya kocio go squatite magathie magitengeranagia. Kwoguo ri riu ni meguthie na mbere na otoguo rona ucio arugamite akamuhutia agatengeria ungi ucio rona ena uniform ya rangi ungi ta wa green uguo niwe uthiaga riu agitengeragio nigetha ume na ke opponent team yake ikoragwo ina ndu maingiraga mari ikundi cia andu atatu. Changamoto iria mukoragwo nacio mugithaka mathako maya ni tamariku, na hihi ministry ya mathako ni imayukitie kana ikayukia muthako uyu? Reke njuge ni tukoretwo na tumathina kwa muhiano ta riu haha giki gita kirabu gitu gia Kitengela Koko tukoretwo na thina wa kiharo haria tungithakira tondu ta riu haha urona turegerekera thagi keno mathako-ini. Reke njuge ni road reserve ira tugeretie ku reclaim twaheo rutha ni kambuni ino nene ya IPZ magituhe rutha nigetha tuote gwikagira guthakagira mathako haha tondu haria mbere twathakagira ni hari na mwaka wanjirie na thutha wa hau wanjia gwakwo ri tutiangihotire gwika atia guthie na mbere na guthakira ho. Riu ni tukoretwo twina thina munene, ni turehoya mundu wa ngoro njega unginyitwo ni tha ahote gututeithia na handu tungithakagira kiwanja. Ena kiuria ndakuria hihi ministry ya mithako ni yukite muthako uyu na riria muratuika ni murathie nginya nja wa bururi mwikoraga atia ni mwathie guthaka nja ya bururi ta India? Reke njuge ministry ni tuteithitie muno tondu ota uri ingikiuga o muthako wothe ni wetikiragwo bururi-ini ni undu wa kindu gitagwo registration. Ministry of Registration ya mathako ni yatwamukirire na igitu register as a federation. Twina federation iria ina munene wa federation na nini yake na the entire office ya uria ikoragwo yagireire gukorwo. Kwoguo reke njuge ministry ni matwitikirite Sports Kenya they know our existence na ni marageria juu chini uria mangigeria gutwika atia gutuiga twi mutaratara-ini wa mathako o ta maria mangi. Wito wako kwa vijana kuhusu mchezo huu, ni mchezo ambao unasaidia nini haswa wale vijana pengine wamekaa tu, munafanya nini kuhakikisha kwamba vijana wanakubali mchezo huu kwa kifupi? Reke njuge ni turageria gwita mbeu njithi ya ruruka rwa imwana na airetu makuhiriria hakuhi na ithuĩ twita macoach na kuma miena tofauti aria twina muthako uyu mweru nigetha tuhote gwika kindu gitagwo kuma sensitize na kumamenyithia horo wa mathako uria magirirwo ni gukorwo magika na ni turamenya hindi ciothe mathako ni mageragia kuiga mbeu njithi kumania na magwati ma ta ndawa cia kurebia kugia nda kwa airetu kwa maria nini ona kana mathara mangi mangikorwo makikirira mbeu
Ucio ni mwandiki witu kuma kuria kaunti-ini ya Kajiado Christine Musa agitumenyithia ciĩgie muthako ucio wa koko ti kohoko uguo tukugwetete hau gabere na riu reke tuthie kuria kaunti-ini ya Mombatha mihang'o-ini ya kuhurana na uhagoku wa ugitiri na umaramari uria kaingi utabanagirio ne imaramari ciĩkuruhanĩtie na sekta ya ukui wa muingi na tuktuk kaunti-ini ino ya Mombatha. Honge cia ugitiri na rũgamĩrĩria a ciũngano cia ene tuktuk na atwarithia a tuktuk nĩ magĩte na gĩikaro taũni-inĩ ya Mombatha nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũhukia umaramari thĩinĩ wa ukui wa tuktuk, na ndeto ici tũgũkorwo tũgĩtambũrũkĩrio wega nĩ mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ, angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua mwaro-inĩ waku Ndegwa. Gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na taugo wa gweta Ndurumeni ya Kameme TV muthenya wa ũmũthĩ ĩramũrĩka gĩikaro kĩrĩa gĩcokanĩrĩirie atwarithia a tuktuk o ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri, hihi makĩarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa mekuruhanagia na ũtwarithia wa tuktuk marĩ na matanya ma gũkorwo magĩtwara ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri na mbere nĩ ciahukio kaimana. Nĩngwenda tũnyitanĩre na mũrũgamĩrĩri gĩtĩ wa ene tukutuku thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, hihi akorwo agĩtũthathaũrĩra hihi nĩ mĩario ĩrĩkũ makoretwo makĩaranĩria na maafitha a borithi kuona mũcemanio no ũrathiĩ na mbere. Na ningeomba uanze na majina na pengine utueleze kuhusiana na mkutano wa leo. Asante. Kwa majina naitwa Benjamin Jumo Chwango, mimi ndio chairman wa Tuktuk Mombasa County. Mkutano wa leo ilikuwa ni kuhusu usalama kwa sababu Mombasa ni nchi ya kitalii na tuktuk tunabeba watalii. Tuliona kuna muhimu tukuwe na usalama na nidhamu katika sekta. Sasa tumekutana na county security team na tukakubaliana na tukapass resolution kwamba kila tuktuk Mombasa County lazima aandikishwe kwa chama yake. Driver mpaka ajulikane na mwenye tuktuk mpaka ajulikane. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba baada ya mwezi moja kila mtu awe amejiandikisha kwa chama yake kwa stage yake. Na tumesikia lalama kutoka kwa washikadau tofauti ya kwamba vijana wengi wako katika shughuli ya kuendesha tuktuk bila vibali. Pengine nyinyi kama chama cha wenye tuktuk mtafanya nini? Asante. Ni kweli vijana 70% hawana leseni. Hata kama unampata kuna leseni utapata ana ile class ya kumruhusu kuendesha tuktuk class A3. Tumekubaliana baada ya kusajili tutashirikiana na NTSA na national government na tutawapeleka. Kuna serikali ilisema kwamba tuktuk na bodaboda watafundishwa na NYS kwa bei ya nafuu. Kwa hivyo shilingi 2,500 tutawasajili na tupeleke NTSA iandikiwe NYS barua na watafundishwa kwa siku 3 siku 4 alafu watapata leseni na ile class inayohitajika. Na tukimalizia, pengine utahakiki vipi kwa mkaazi wa Mombasa na mgeni ambaye ako na tamaa ya kuuzuru kaunti ya Mombasa, kwa sababu tumeona wengi ama baadhi ya wana tuktuk wamekuwa wahalifu, wanaibia abiria. Pengine utamuhakiki vipi mkaazi wa Mombasa na mgeni pengine anayetamani kutalii Mombasa? Nitamhakikisha kwa sababu tunaposajili itakuwa tutatawanya wale wabaya na wale wazuri. Tutaondoa wale wazuri na tutaondoka wale wabaya, tutabaki na wale wazuri kwa sababu tutakuwa stakabadhi zote plus next of kin. Ndio. Naam, asante sana kwa kuongea nasi. Pengine corona ujitekerie jarie na umwe wa atwarithia a tuktuk. Hihi nilisikia kule ndani ukielezea kwamba si wana tuktuk wote wabaya, ni baadhi yao. Pengine tupatie taswira kamili. Kwa majina naitwa Ali Nyae, mimi ni Chief Security Mombasa County tuktuk sector, na ningependa tu kujulisha ya kwamba hapo awali katika uongozi wa Gavana Joho kulikuwa na shida ya wale vijana ambao walikuwa wanakata mapanga, walikuwa wanaumiza watu mtaani. Walishikwa sana na serikali wakati tulikuwa na region alikuwa anaitwa Marwa. Alipowapiga mtaani kule, walipowafuatilia kwa sana, walitafuta mahali pa kujificha. Wakaja wakaanza kuwa wanajificha ndani ya sekta ya tuktuk. Sasa imefika wakati sasa wanaitumia tuktuku kama transport ya kuweza kuwapeleka mahali kufanya uhalifu. Sasa tumechanganyikana, hatunafanana, unashindwa kutofautisha kati ya ule dereva sahihi na ule ambaye ni mhalifu.
Sasa tumefika wakati ambao tunataka kila mtu atambulike, aweze kuingia kwa chama, tujue huyu ni mhalifu anatoka kwa chama fulani, then tumchukulie hatua na tumfikishe kwa usalama. Tutakuwa tumeboresha sekta yetu kwa ujumla. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante. Naam, mwiroreri wa Kameme TV ashone amwe arugamiriri a sekta ya utwarithia wa tuktuk thiini wa kaunti ya Mombatha makiuga itanya rinene rya gikaro kia umuthi ni gutigirira ati uhoro wa gukorwo ati ni kuri na amwe atwarithia tuktuk mari na ciiko cia kuhahama andu o hamwe na gutwarithia na mbere wici ni ciathira kaimana makiuga ati meguthie na mbere na kunyitanira na thirikari na muno makiria hogesha ugitiri thiini wa kaunti ya Mombatha na guku makirira muingi wa kaunti ya Mombatha o ndumwe na mugeni o wothe ungikorwo na matanya maguka thiini wa kaunti ya Mombatha kuma muthenya wa umuthi ni megukorwo matheretie sekta ino ya ukui wa tuktuk niguo gutigirira ati gutiri mundu watungana na mutino kana giko kia wici kana kuhahamo kuma kaunti ya Mombatha. Ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, Njokia Mwaro kuriwe wiku studio. Ndegwa wa Gathungu niwe mwandiki witu wa mohoro kuma kuria kaunti-ini ya Mombatha, na ica ikuhi ni akoretwo na ngumo ta Ndegwa ndui, no umuthi handu hahoreru ndaratengerio na iruta maithori, ndareta na iguru matu-ini, ni muhoreru wega. Reke tuthie kuria kaunti-ini ya Murang'a. Tahura mbica unyititwo migwate ni uri kana uri na ngari yaku utari na mundu ungiguteithia na thutha ucio kina igwithara nawe magikunyariraga. Roro ni ruo rugano rwa muthuri umwe uria wanyitirwo migwate ni ekinaĩ aria metharire na rori iria kana atwarithagia na thutha mutheri makimuha moko na kumuikia daraca-ini imwe kuria oinekire munyiginyigi. Mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi ni araraniria na muthuri uyu niguo akorwo agitucorera mbica wega na hihi ni atia kungithie undu-ini tocio angikorwo ni uranjigua wa Mbui tucorere mbica iyo. Ngatho cia mwanya Kimani wa Ngũnjiri, ngwiraga ni ungenagia tondu thauti yaku ni ira twitaga na githungu commanding voice, na ndireciria ni ugucagiriria andu aingi muno kwirorera ceceni ya Kameme TV. Kaunti ya Murang'a no thumbi na ruhuho ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Na ta ũguo waiga ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Anthony Kamau, na Anthony Kamau ta ũguo waiga anyitirwo agĩtunywo ngari yake ĩrĩa athiaga nayo rori, akuaga mĩrigo agatwara mĩena ya Mombasa na agĩtiga anyugutwo kuma ndaraca igũrũ ya rũĩ rwĩtagwo Suna. Maundu macio mothe ni agututariria na kuma hau akigia na wonje wa munyiginyigi. No Anthony ni aumĩte gũkũ bũrũri wa Kenya thutha wa kũnyitĩrĩrwo ni andu a wendi mwega, agathiĩ nginya bũrũri wa India na agathondekwo. No arĩ na ihoya rĩrĩa arauga no rĩtwarithie mũtũrĩre wake na mbere handu ha gũikaraga nyũmba agakoragwo agĩcũthĩrĩria kĩrĩa mũtumia wake arathũkũma kũrĩa kwa makadambia. Reke tũnyitanĩre nake tumuthikiririe. Anthony, ngwenda urore haria ugeithie mwiroreri wa Kameme TV no twire maritwa maku mothe kuria umite na mutino uyu wagukorire ri. Ni njoketie ngatho wa Mbui ni guka na ni gutunyitanire thina wakwa wanyitire. Hamaritwo ni Anthony Mwangi na yikaraga guku Mukuyu, no uciarirwo Nyeri County handu hetagwo gwitu ni handu hetagwo Ruthagati, na ni karibu na kwa deputy witu twendete Rigathi wa Gachagua. Aumite na hau ala ndi mwendete. Riu mutino wakwa okire kuma 2009 mweri wa February riria ndereba rori ndathia ndaruta mai ma mineral ta kuma Moro ngatwara Mombasa. Riu kuma Mombasa ni twagikua mirigo uria tuonire kuu Mombasa wa gutwara kundu gwitwo Busia ni murigo wa cumbi, na riu niguo twatwaraga kuu Busia, no gatagati ga Githumo na Busia hau niho twatakirwo ni meitu na pistol na na Nissan igituruta hau igituikia Nissan-ini igithii igitwaga moko na thutha igitutwara handu hetagwo rũĩ rwa Yala River. Hau riria matugire ni ndambire kurutwo hau nirio ndonire ndaca rũĩ
kuma hau rĩrĩa manjũririe nini uko nayo kwa mfuko, uko na pesa gapi kwa mfuko, ngĩmera mimi niko na 300. Rĩu nĩrĩo ũmwe akĩrutire mbeca icio ndarĩ nacio kwa thutha. Haha mbere ndarĩ na license, niho rĩu ũmwe athire gũikia guoko, ngĩmwĩra hiyo ni license, hakuna kitu iko hapo ndani. Nĩrĩo manjũria tutakurudishia, ngĩigua tutakurudishia, nĩrĩo manjũire makĩnjogia na marere, makĩnjogia maita merĩ matatũ, makĩnjikia ta ngũnia ya mbembe kuma ndaraca igũrũ 21 feet nginya thĩ, ngĩharũrũka na kwarĩ ũtukũ wa thaa 8. Hau niho ndakĩgũire, ngĩringwo mũgongo nĩ ihiga. Nĩwageririe kũmathaitha matikaguire? Nĩ ndageretie kũmathaitha matikanjikie, no matiaiguire, na rĩu matũrĩte na ruga ya gĩthweri, nyinyi wa Kikuyu tutaua, tondũ nĩmakĩiguĩte ngĩkĩmathaitha. Rĩu manyuguta niĩ kũharũrũka thĩ, harĩa ndagũire ũguo, tondũ ndagũire mendaga gũtũikia rũĩ nĩguo tũrĩo nĩ ing'ang'i, tondũ rũĩ rũu nĩ rũnene mũno. Harĩa ndagũire kũrandithi ũguo, ndaiguire ndĩna magũrũ. Kuma hau ndaiguire ndĩna magũrũ. Ngirakĩrĩte ikanga rĩakwa rĩgĩikio, rĩgĩũka rĩkĩringa thĩ na gĩthũri, tondũ ndiateire fahamu. Ndaiguire aoria nĩkĩ gĩatũma matuĩke ũguo. Ngirakĩrĩte ngĩcoka ngĩigua ndereba ake ũcio tũrori ũyũ twathiaga tũrĩ ndereba igĩrĩ, ngĩigua harũrũkĩra mĩtĩ-inĩ, ũcio nĩ wagũire rũĩ. No tũtanarĩkia taikia ihoya rĩaku, tondũ kahinda gaitũ nĩ gathira, nĩtũgũcoka tũtigwo tũkĩaria. Ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Rĩu ihoya rĩakwa nĩ women rep ũrĩa twĩ nake nyendete mũno, wĩtagwo Betty Maina. Ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, ndĩna license, nĩ nyendaga, no nyende andeithĩrie na agenda ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo, andeithĩrĩrie ngĩe na ngari ndĩhotaga kũruta wĩra nayo, na ngari ta ĩyo ĩngĩtũma no Japan niĩ ndingĩrĩha igoti. Nĩ njĩkĩte research ya kũigana, ona ndĩna agent arĩa makoragwo na ũhoro ũcio, ũmwe kwanja ahana tani. Ngari ĩyo nĩ 360, yendagio 360 kũrĩa, 360 kũrĩa, no yakinya Kenya ndingĩrĩha igoti oro rĩothe, tondũ ndĩna indo ciothe, ona ndĩna indo ciothe cia disability, ona license ya disability. Nĩ ngatho mũno. Ihoya rĩaku nĩ rĩgũkinya, na andũ a wendi mwega kana ũcio wagweta hihi nĩ magũgĩũka na meciria ũrĩa mangĩgũteithia. Nĩtũgũtigwo haha tũkĩaria nawe, tondũ ndĩrero kahinda gaitũ nĩ gathira. Nĩ mwerekeri wakwa gwĩtwo Jackson. Nĩ ngũcokia ngatho na ngũcokerie mwaro Kĩmani wa Ngũnjiri wĩ kũu studio. Nĩ twarĩkia kwaria na Anthony na twakĩigua ihoya rĩake, arauga hena ngari 360 nĩ kuoneka na ndangĩrĩha igoti tondũ ena marũa ma disability. Ngũcokerie mwaro na wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngurĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metuni ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Mwangi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ tũgũkĩhoka atĩ mũthuri ũcio nĩ agũkorwo agĩteithĩka na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, ihoya rĩu ndaigua ta rĩa mũrĩkithio mwena waku, na no wega gũgĩtĩka mbu tondũ nĩ akiugwo. Reke twambe tũikĩrie oro hanini na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ, nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenya nĩ maigana kana nĩ maũndũ marĩkũ makĩrĩkĩtie kũhanĩka gũkinyĩria rĩu. Ndũgagĩthiĩ kũraya, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndĩracokereria.